ndani ya serikali anapata mshahara kwa serikali, upande mwingine yeye analaumu hiyo serikali. Kama utaki kuwa ndani ya serikali si utoke. Omothe ndirauga ihinda nĩ ikinyu Deputy President William Ruto resign. Ti ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana igĩrĩ, no nĩ ũndũ wa itũmi mũhari. Ndeto Cararuku na Shege wa Baria. Mwaka wa 1967 Jaramogi Oginga Odinga nĩ andĩkĩire marũa ũrĩa warĩ President Jomo Kenyatta akimwĩra thamiri yake nĩ amwĩra ndararuta wĩra ũrĩa abatie kũruta na koguo nĩona eherie. Nĩaugire njiarwa na njiarwa nĩ ikoranagia ciũria gĩtũmi gĩake gĩa gũthiĩ na mbere kũheo mũcara na indo ingĩ cia thirikari ũrĩa ũtarĩ ũndũ mũigĩrĩrĩku. Naguo mwaka wa 1988 Kenneth Matiba nĩ atigire wĩra thutha wa kũhotwo ithurano cia KANU Kĩharũ iria augire yarĩ njama ya Moi ya kũmũnina hinya agĩkĩra amuku ake. Naguo mwaka wa 1991 Mwai wa Kibaki agĩtiga wĩra arĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya Moi akiuga bata wake thirikari-inĩ ĩyo ndũratambũrwo. Ũhoro ũyũ wa Ruto wa kũhũraga thirikari na kũrumaga mũnene wake akĩrehagwo mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ ũrigithĩtie, na nĩkĩo ndĩrauga abatie kũresign athiĩ agacarie ite ta andũ arĩa angĩ. Ruto ndũngĩikara ũtekũigua akiuga nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kana Deputy President, no handũ ha gũteithia mũnene wake kũrutĩra mũingĩ wĩra wake ũkoretwo arĩ kũhũra thirikari na mĩbango yayo. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ President Uhuru Kenyatta nĩ arĩ maũndũ matatũ akoragwo ekĩrĩire mũno. Wa mbere, thayũ wa bũrũri, ũthii wa na mbere na maiganani ũgai-inĩ wa kĩgĩna kĩa bũrũri, na ningĩ kũhũrana na ungumania, maũndũ marĩa Ruto ahũraga erutanĩirie gũkĩire gũtukire. Nĩ kũririkanagwo rĩrĩa Uhuru oririe Senate etũkie watho wa gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa bũrũri kĩagaywo kũringana na namba ya andũ. Mũnini wake ombire batoni ya atongoria magĩtigĩrĩra nĩ yathira. Watho ũngĩateithirie Mount Kenya na icigo iria irĩ andũ aingĩ ũgĩtuĩka wa kũgwa. Hingo ĩyo Ruto no areyata ũrĩa arĩ mũnini wa president ũbatie kũnyita mũnene wake mbaru. Kuma hau Ruto akoretwo mũhari wa mbere kũhũrana na BBI, ogetha tu mũkenya ndagateithĩke, o akĩmenyaga wega ĩno nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa president angĩenda gũtigĩra akenya. Gũkariga Ruto ta Deputy President wĩra wake nĩ ũrĩkũ okorwo ti gũteithia mũnene wake gũkinyanĩria maũndũ marĩa ma bata kũrĩ bũrũri. O akĩĩtaga mũnini wa president na njĩra nguhĩ mũteithia wa president, atũraga ahũraga mũbango wothe wa President Uhuru Kenyatta ũrĩa ambĩka kuma ngeithi cia kũrehe thayũ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2017 nginyagia gũtuĩka wa gũcogera mũingĩ ũkararia thirikari. Ũhoro wa kũrĩha igoti nĩguo bũrũri ũkũre nĩ ũndũ wa mũthingi mũno wonjoria-inĩ wa bũrũri. Thirikari ĩkĩũria mũingĩ kaingĩ na kaingĩ ũrĩhe igoti nĩguo ũhote kwĩrũgamĩrĩra. Mũnini wake onekaga agĩcogera mũingĩ ndũkarĩhe, na rĩrĩa ikinya rĩatacũkio akauga nĩ arũmĩrĩri ake marahũrwo. Ũyũ kweri nĩ abatie gũkorwo akĩĩta deputy. Ta wĩyũrie Deputy President ũratongoria batoni ya ici arĩa maboraga bũrũri, o thuthuria wa ngukumio ya tabanio ũkĩrigia gwake mũrango-inĩ. Ona rĩmwe njama cia ũici ũyũ igĩcũngĩrĩra ikuũ cia kĩriga cia aruti wĩra ake, arĩa nĩ hamwe na mũkui wake wa ndege, arangĩri ake na nginyagia rĩmwe arata ake ta Jacob Juma. Bara ya kũrũa na ungumania yambĩkwo nĩ ũici ũrĩa wĩ thirikari-inĩ. Ruto atetagĩra arĩa marabora, ona rĩmwe gũkararia mũigana wa mbeca iria ciũrĩte, akiuga nĩwe ũĩ harĩa irĩ. Nĩ mũnini ũrĩkũ wa president ũngĩtuĩka wa gũtetagĩra aici arĩa marahĩtwo nĩ mũnene wake president? Mĩgendere na mĩtugo yake ĩthiaga mũgarũ na wĩra wa mũteithia wa president, kuona we wĩra wake ũkoragwo ũrĩ wa gũkararia na gũthiĩ mũgarũ na wendi wa president handũ ha kũmũteithĩrĩria gũteithia mũingĩ. Itĩna rĩa wathani wa Jubilee rĩa kerĩ,
Ruto no kampeni cia 2022 ambĩrĩirie akĩambĩrĩria kũriũnga akĩhũraga thirikari na gũcogera mũingĩ na makĩria mĩtugo ĩno agĩkĩra gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩrĩa President Uhuru Kenyatta amũririe ambe atigane na kampeni mambe marute wĩra, no kwaya ya Jonadara athondekire cia kũrumaga president ikĩmwĩraga arĩkie ainũke. Akĩambĩrĩria kwagĩra mũnene wake gĩtĩo ona gũthiaga kũhenia mũingĩ na tabarĩra cia maheni, akiugaga gũtirĩ ũndũ president areka. Hingo ĩyo arahũra thirikari akĩrumaga president, arakoma nyũmba ya thirikari, akare mũcara wa thirikari, agatwarithia ngari cia thirikari na akaheo ũgitĩri mũnene nĩ thirikari. Atarĩ rũkobe arĩage na akanyua thirikari ĩrĩa arahũra na gũtarĩ wĩra araruta. Ngoria mũndũ ũrĩhagwo mũcara nĩ wĩra atarutĩte angĩtwo rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ tiga gwĩtwo mũici. Nĩkĩo ũmũthĩ ndĩranĩrĩra ngauga Ruto abatiĩ nĩ kũresign, atige kũrĩa mbeca cia Wanjikũ tũhũ gũtarĩ ũndũ areka. Niĩ njĩtagwo Chege wa Baria, mũcera wa Baria maingĩ rika rĩa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina, na njugĩte ndigũkira makĩrĩa cia tũhũ. Ici nĩ Ndeto Cararuku.